Kiharo-ini kia Ihura tauni-ini ya Murang'a ni kwa aciari na arutwo matanyihiire 50,000 meyumiritie kwamukira ceki ici. Mutongoria wa aria aingi mbunge-ini ya Murang'a Kibe Wasari na Liz Mbugua munini wa muhiuria wa Mucharica magitariria aria mamukirite uteithio uyu. Inua masomo pa every day secondary school twina arutwo 20, that is form 3 na form 4 arutwo 10 aria mathomete wega na makoretwo me namba ĩmwe nginya namba 10. Arafu arutwo aria othe marekire KJSEA o thukuru o yothe thiini wa Murang'a ni ratuhe mwana umwe uria ra performete wega muno na niguo aingire thiini wa program na niguo akorwo agiteithiririo ni county na tumateithiririe gugithoma wega. Namba 3 kwina program ina MCAs iyo ni gukorwo igithie na mbere between January guthie na mbere nayo twina bursaries thiini wa ward cia guteithiriria ciana citu gukiingira na guthoma wega macukuru-ini maitu. Ciana iria cirari ciike KPSEA ciana 15,000 matinahota gwika na ingi ao maragire gwika ni tondu wa mathina maria makoretwo micii-ini na aciari matinahota kumateithia. Githomo giki kiarehirwo gia CBC ni githomo kina involvement nene muno, koguo kwina ciana cira drop iria itanahota gwika kigeranio kiu na kieha ni ati ona aria marekire aingi ao mahota kwaga kuona mweke wa guthie na mbere. Request yakwa no kuria thirikari nene mwana wa muthini ni wo kuumia tondu mwana ucio ndikuhota guthoma, koguo budget-ini iria nene tungihota gwika ni twambe tuheane githomo. Githomo nikio kiigananagia andu othe, githomo gitumaga mwana ni akahota kwiyakira nyumba iyo turauga twake. Akiaria hindi ya uheani wa basari no Gavana Irungu Kang'ata augite no eguthie na mbere kunyitirira githomo makiria gia ciana iria ciumite micii itehotete. Education is the greatest equalizer. Masomo ndio inafanya tuwe na a productive workforce. Masomo ndio inafanya tuwe na watu ambao can be more productive na kutengeneza our economy twende mbele. I have no doubt nyinyi ambao mko hapa ni wale ambao mtaendelea kuonyeshana Murang'a and Kenya can be great society through education. Ona gukiri uguo aciari ni moritie thirikari nene ithie na mbere kunyitirira githomo bururi-ini niguo kuhe ciana ciothe mweke wa githomo. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo nĩ tũmenyete nĩ tũteithĩkĩte na basari ĩrĩa tũraheo tũkĩingĩria ciana ona gũtuĩka nĩ tũramakĩte mũno. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gavana witũ nĩ ũndũ wa kũinua mathomo maitũ. Nĩ tũkenete na nĩkĩo twĩ Murang'a ithuothe gũkũ nĩ kũratuĩkĩte bici nĩ kuongererwo tugakorwo twina meciria maingi muno, meciria nyimbo itu kinya tukaga toro. Ni undu ucio ni turakena umuthi na nikio twi guku. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Ihura kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinovia.